Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na kũ make sure atĩ nĩ ũ subscribe ĩte. Samido nĩ akorwo agĩkũcona airĩtu gũcemerera mũndũrũme wĩkĩrĩte gĩtenge. Arauga men arĩa makoragwo mekĩrĩte gĩtenge, those are married men, na ĩyo nĩ njĩra hũthũ mũno ya airĩtu gũkorwo makĩmenya mũndũrũme wĩna mũtumia. Samido akiuga most men matiĩkĩraga gĩtenge nĩ kwendwo, na mangĩũrio matingĩgekĩra nguo ĩyo, na ũngĩona mũndũrũme wĩkĩrĩte gĩtenge, arekĩra nĩ gũbocwo nĩ mũtumia, koguo nĩ kuga nĩ mũndũ wĩna mũtumia. Yuma njĩra tu ya Samido kũmenyithia hiki a way ya kũmenya mũndũrũme wĩna mũtumia. Oro hau Samido nĩ akorwo akĩbunja rekondi njerũ ya gũtuĩka the most followed on Facebook, kana among andũ arĩa marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ na following nene mwena wa Facebook. Nĩ ndeto ciakorwo ikĩrekererio nĩ ngathĩti ĩmwe ya gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto icio ciacabithio ikiuga atĩ arĩ top 10 ya andũ arĩa marĩ na following nene, kana makĩria wa followers mirioni 1. Andũ angĩ arĩa makorwo marĩ top-inĩ ĩyo 10 nĩ ta mũndũ ta Churchill, Raila Odinga, ona mũndũ ta Njugush ũrĩa ũmekaga tũ video na wa Kavinyi. Samido nĩ agwetwo arĩ ũmwe wa arĩa makorwo makĩarĩrĩrio mũno mwaka mũhĩtũku wa 2022, kana andũ arĩa makorwo marĩ tũnua-inĩ twitũ mũno na maũndũ mao makorwo makĩgũtha headline nyingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũĩ maũndũ maigana ũna marĩtio mamwĩgiĩ mwaka mũhĩtũku. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.